Hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto erega gũcera kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ erega gũthingatwo gũkinyanĩria waki wa barabara ya kwa haraka rwa Nyambo Karangatha nginya Kĩnamba, na rĩu kĩĩranĩro gĩake gĩkirie gũkinyanĩra thutha wa kandarathi ya barabara ĩyo gũcabithio ngathĩti-inĩ kiumia gĩkĩ. Mheshimiwa Kwenya nĩatindĩkanĩte nayo na ihinda rĩgakinya rĩa gũtuĩka nĩ yeka atĩa, nĩ yahĩtũkio. Nĩ tũkoretwo na ihoya inene mũno tondũ barabara ĩno itũ nĩ tũkoretwo tũkĩrigwo kana nĩ ya kaunti, nĩ ya kaunti kana nĩ ya national. No ihinda rĩa Ngai nĩ rĩrakinyire rĩratuĩka rĩu nĩ ĩgwĩka atĩa, nĩ ĩgwĩkĩrwo rami. Andũ nĩ magĩkenete na tũgacokeria Ngai ngatho na tũkera mheshimiwa akinyĩre handũ Barabara ĩyo nĩ yũmbĩte mũthingi mũnene wa ũkuui wondi-inĩ ya Nyakĩo, ĩrĩa ĩkoragwo na umithio mũnene wa irio aikari magĩtarĩria matanya mao wona barabara ĩyo yekĩrwo rami. Area ĩno barabara ĩno nĩ tũgiĩkĩte mũno o ihinda tondũ ĩikaraga ĩkagĩa marima tũkaga kumĩria irio citũ ũkona ngai nĩ kwama irakwama gũtirĩ andũ a gũtindĩka a kũguci matinga rĩu no tũthire gwetha ũkorwo rori ĩkuĩte irio okorwo nĩ mũndũ ũgũtwarwo thibitarĩ ũkona barabara nĩ yenjekire rĩu ĩkagĩa na mathĩna maingĩ mũno no rĩu ĩngĩtuĩka nĩ ĩgwĩkĩrwo rami no tũigue twĩ mbere. Rĩu maũndũ nĩ magũkĩhũtha nĩ tondũ gwakorwo na rami nĩ tũrĩhotaga kũgũrĩrwo irio na thogora mwega nĩ tondũ gũtirĩ na mĩhĩnga ĩrĩkoragwo ĩkĩhĩnga ngari. Barabara ya kuma Njabini gũthiĩ mũciĩ kwa njorua ya Mau Mau Dedan Kimathi nginya ndemu-inĩ ya Sasumua onayo ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gwĩkĩrwo rami. Kinya kĩhingo-inĩ gĩa Sasumua Dam kinya thĩinĩ nĩ tũgũcokia ngatho mũno mũno tondũ nĩ tũkoretwo na thĩna mũno andũ a itũra rĩrĩ nĩ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno mũno no na marathiĩ makiugaga atĩ barabara ĩyo ndĩrathiĩka nĩ ũndũ wa marima. Ĩyo nayo ngona ĩna ũteithio mũno thĩinĩ wa Njabini itũ tondũ nĩ ũgũtũma andũ arĩa mena kũrĩa ndemu mũico mahotage kumĩria nginya iria rĩao, makaumĩria irio ciao na nginya ona akũrũ arĩa mena kũu rĩngĩ marabatara gũtwarwo thibitarĩ marĩtwaragwo hatarĩ na ihinda rĩa gũteanga, ũguo ngona hau hena ũteithio mũno na maya mothe no ũndũ wa mũheshimiwa witũ Kwenya. Maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ kahinda-inĩ karĩa gatigarĩte, atongoria arĩa athure nĩ mekũhingia ciĩranĩro iria meranĩire mwaka wa 2022 nĩguo matũũra mao magĩe na ũgarũrũku kũhĩtũkĩra tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Ta rĩu kuma haha gũthiĩ Ang'a nĩ ũhũthagĩra ndagĩka nyingĩ mũno, nĩ marima bara, maĩ, no karami gakwo nĩ tũgũkena mũno tondũ rĩu nĩ ndagĩka gũkinya handũ, tũgũkena mũno. Okorwo nĩ biacara ici citũ nĩ ikũpanuka tondũ andũ othe arĩa agũri a irio na kĩ na kĩ othe marĩũkaga mwena ũrĩkũ? Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.